Nĩ Njuma njega ngakũnyita ũgeni harĩ Ngahiha cia Kiumia. Reke tũthikĩrĩrie ciĩgiĩ Huduma Namba. Hii mambo ya kuwa unabeba kibeti imejaa makadi huko ndani, sijui kadi ya hii, sijui kadi ya hii, kadi ya hii, kadi ya hii, hiyo iwe ni historia. Nĩ ndeto irĩkũ irakũmakirie? Mimi nilishangaa juzi, na mimi nawaheshimu haswa nikiwa Mkristo, nikisikia makasisi wengine wakisema ati hii ni namba ya sheitani. Ũhoro ũcio wa ũmũrĩka-rĩ, ũronire atĩa? Jameni, sheitani na kujitambulisha inaungania wapi? My God. Haya, reke tũthikĩrĩrie mũnini wa president. Mimi ndio deputy president wa taifa la Kenya. Jana nilikuwa na vice president wa nchi ingine, so waandike ukweli, wawache hii porojo kidogo kidogo hii. Nĩkĩ andũ a ngathĩti meka? Lakini nimeambiwa na hawa watu wa magazeti ati sio makosa yao, ati ili gazeti iuze lazima uweke jina ya Ruto hapo headline ndio gazeti iuze. Nĩ wetĩkanĩria na ũndũ ũcio? Kama hiyo ndio maneno kwamba ati ili gazeti iuze lazima muweke headline jina ya Ruto, hiyo ni sawa, basi tukubaliane. Ngĩikie rĩtana rĩaku. Lakini pia niwaulize kama hiyo ndio story, sasa inaonekana mimi na nyinyi tunasaidiana kuuza gazeti, lakini sasa siku ile dividends ikifika, tafadhali msinisahau tugawane, kwa sababu sasa inaonekana hii gazeti lazima tuuze pamoja. Reke tũikie maitho kũrĩ ũtongoria wa matũũra. Korwo wahe gavana Max rĩ, ũngĩmũhe cigana? Ah, gavana ona ndingĩmũhe ona kĩ tondũ itakĩrĩ ũndũ ndĩrona tiga gũgĩthũrĩra Na mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra no Kidimu. Na gavana wanyu rĩ, mũmwĩtaga atĩa? Etagwo mtenda kazi. Ũcio ona ndikĩrĩ ndamuona ona ndaiguaga mtenda kazi no rĩu ona ndikĩrĩ ndamuona kuma hĩndĩ ĩyo. Kaĩ mũragĩkũrana ũ? Mũndũ ũrĩa ithuĩ tũtambũrĩtwo no MCA ũcio nĩwe tuonanaga nake hĩndĩ ciothe. Na ngĩtiriha. Kijana fumbi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi. Asanti sana. Ngetwo Nũngeri wa Mbũi, tuonane Jumaa yũkĩte thĩinĩ wa Ngahĩha cia Kiumia.